githurano kiria giacokerirwo. Mwerekera-inĩ wa kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ, anyiti itemi maretha njĩra ciothe gũcokereria rũĩ mũkaro. Ĩmwe ya njĩra ici ĩrĩ kũruta mataro mahinda kwa mahinda kũrĩ mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio mwena wa Narumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, andũ kuma kũndũ na kũndũ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhe Nyakinyua mũgũnda. Tagwo gĩthima gĩa Kĩrĩra. Nĩ ũndũ athuri aya nĩ monire nĩ wega magwetanio na kĩũndũ kĩa mwana. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa mareheagĩra ciana cia airĩtu mataro keheri-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũheanĩtwo nĩ athuri a kĩama a mwaki wa Rware, arĩa mataraga ciana cia tũhĩĩ rĩrĩa twagimara. Makauga harĩ bata wa mataro kũrĩ ciana cia tũirĩtu. Nĩ ũndũ nĩtwagĩire na mũbango wĩtagwo Boy Child Promotion Program, gũtara ciana cia ihĩĩ ona kũruithia. Tukiona no kinya tũgĩe na gĩthaka kĩrĩa tũngĩaka mwako witũ kuo permanent, na tũcoke tũgae handũ harĩa tũngĩhe atumia metagwo Nyakinyua matarage airĩtu, nĩgetha matukũ marĩa mwanake angĩenda mũka akona mũndũ wanja ũhana mũtumia kana ũhana nyina na mĩtugo ya Gĩkũyũ. Makĩria hĩndĩ ya kwamũkĩra mũgũnda ũcio, atumia aya maugĩte makoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na kũgimario kwa airĩtu, no makauga hena bata mũnene wa airĩtu gũtarwo mahinda kwa mahinda. Yama tũmithagia airĩtu anyinyi, ahiki na kang'ei, tukamaruta ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa mĩega ya Ũgĩkũyũ, mĩhumbĩre mĩega na ũndũ ũrĩa makũhota gwĩkũria naguo na kũiga mĩciĩ yao wega. Tũragwo bara nene mũno, especially tuonwo na nguo ici, ona kanitha rĩmwe tũkaingĩrĩrwo mũno, tũkerwo arĩa nĩ atumia arĩa mathiaga gũthomithia airĩtu ũhoro wa kũrua. Ithuĩ tũtiruithagia ciana cia airĩtu, tũkoragwo twĩ against kabisa ũhoro wa irua rĩa airĩtu. Athuri a kĩama maugĩte hena bata wa ciana kũheo kĩrĩra nĩguo kũrũnga mĩtugo, makiuga mathĩna mamwe marĩ bũrũri-inĩ maumanĩte na wagi wa mataro. Tĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩigua atakwarĩrio rũthiomi rũrĩa rwake rwa gũciarwo, na nĩkĩo gũkũ tũtũmagĩra Gĩkũyũ o Gĩkũyũ o Gĩkũyũ, na nĩkuo tũrathaitha andũ othe aitũ kinya atimia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.